Aikari amatura mamwe ma Kieni meyumiririe kwa wĩingĩ kwamũkĩra irio cia ũteithio. Ona gũtuĩka nĩ makenereire ũteithio cio, mũingĩ ũkinyereirie ũheo ũteithio wa gũtũra ũrĩa ũngĩmahotithia kwĩrutĩra wĩra wa mĩgũnda. Marendekithia gũtambio maĩ nginya matũra-inĩ nĩguo mahote kwĩrĩmĩra gĩa kũrĩa na kwendia. Ko kwĩna maĩ rĩ tũtingĩgĩra mbembe ta ici, tũngĩrĩ mĩgũnda tũkĩrĩma matharũ. Rĩu kũrĩa Aberdare kwĩna maĩ matingĩtũrehera, ithuĩ ta gwitũ Kamwanya tuonaga maĩ rĩrĩa gwakuo. Magoka magathondeka tũmaĩ. Wona kwarĩkia gũthikanwo rĩ, maĩ tũtikamona rĩngĩ. Rĩu tũmeraga atĩ ona handũ ha gũtũhe maĩ rĩrĩa gwakuo rĩ, mũciari ta ũcio kwa mamũheire maĩ arĩ muoyo rĩ, nĩangĩikaikara. Tuna mĩgũnda mĩega mũno ĩngĩhota kũruta irio tũrĩe tũhũne na twendie. Waigua. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtũhĩtagĩria no maĩ. Maĩ ma kũnyua nĩtũkehetwo manini ma turanyua Ngai. No makũrĩma nĩmo tũtarĩ namo. Mĩhang'o ya ũheani wa irio itongoririo nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega ũrĩa ũnyitĩte aikari mbaru makĩgweta ũrĩa marabatara ndemu cia Narumoro na Karemeno iria thirikari yanĩire mĩaka mĩthiru. Thirikari nĩ kwenda rĩu onayo ĩrute magũrũ ngũnia tondũ tũtingĩkoragwo o mwaka niĩ ndĩthiaga harĩa kũgĩra mbembe cia gũka kũhe andũ gũkũ na andũ arĩa tũrarehera nĩ andũ mena hinya magĩhota kwĩrutĩra wĩra na matarenda gũkorwo makĩheagwo irio hingo ciothe. Onao nĩ maugaga hingo ciothe atĩ marenda gũkorwo magĩkũria irio nyingĩ iria marĩheanaga na kũrĩa nja. Andũ 10,000 nĩo magunĩkire nĩ irio ici, no makĩria ma andũ 30,000 marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kieni. Aikari a Kieni makauga atĩ mĩgũnda ĩno yao nĩ mĩnoru na no mahote kwĩrĩmĩra na mahote kwĩhũnia ona mone kĩndũ mangĩendia, na makauga atĩ ũteithio mũnene ũrĩa mangĩona nĩ ũteithio wa kiugo maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.